hothe ungikorwo riri na ikerekania keri tabarira ni gikuyu watheruka tukira mundu gwitwo Ambassador Kalanga rodo mwana mundu gwitwo Martin Chege. Aya ni ataalamu maundu matiganite muno makiria maria maturigicire na ni gitumi kinene tukorwo tukimeta niguo makoma magitutariria na ndia ikiona maundu maria mathiite na mbere na gututariria ciuria ni nyingi muno makiria na he mundu urakiuria atiriri hihi giko kiria mundu akoragwo akiruta kiria githia kioro no gikorwo gikiricaikwo na gikorwo gikihuthika ta mai nindi hakwa ndigwiciria no gikorwo gikihuthika tondu ona mundu we mwene ndenda kumona hakwi no to tukina ataalamu ri mundu gwitwo Ambassador Kalanga ndugitwire nindi gwiciria hakwa gitingihuthika Bona Johnny nyitanira nanie nyambiririe wandie kwambia ha niguo tondu nitakuga ndukwenda kuoya mbia ati nitakuga ndukwenda kuoya mbia ndeisho na njira iriko na niguguceria Johnny niguo no ona thikiriria aria mangihota gukorwo magioka office itu gwiciria next week Wednesday no ndihote kumaceria na turaceria andu aitu thiini wa tabarira imwe iria tuhotete ku launch na cigatuika successful muno no nyambe njugi atiriri Johnny thina munene witu niguo twinaguo ta mu Kenya niguo kana ona ta mu Africa ni culture itu okay na yambirie o haria tuteire kioro kuri ona kuri kienda fiu riu ni tuoka ni twaingira kioro ugakora kioro kiu wi ona ndirenda kunina ndagika imwe nyumite ndigenda guikara kundu ku gikatia na ona tikunuka kinungire kioro kiu no culture itu ni very poor no ni turikitie ku demonstrate thiini wa program several ati uni utonga ndeke gwire atiri tariu muthi uyu wi niguo ungeri ucere mikawa ino minene ya Nairobi ona uthio ndikwenda kumigweta ritwa niguo no ungethi ucere imwe yao urathie bata mwena uyu ugathi bata mwena uyu ukiuma ugithi ha tuthia gwithamba moko niguo urathi gwithamba ku gutire mai mangi marehetwo no mai ma warehe hamwe na giko giaku ureoga namo hau ndiranyita itheke ona kuga atiriri ria wathi hari uguo wathi uraino yes wariki uria ureka yes ugacoka tondu no atigira ati giki ni giko wakorwo ugiita good na uguita giko ri nundu wa gwithamba moko ru akinyitwo ni mirimu ri uthia na haria mbere wagithamba moko ugwati munene niguo ni uri ungirwo atiriri haria wathi kwiyogera moko mathugumo maku ni mogwithamba namo hau niho gwati ungikorwo atiriri na matinge kwira tondu ni maramenya atiriri twina thina wa mindset mwiciri na ngori atiriri mai maya kana mathugumo maya mathukira ku na mai mora manyuite memega maingira system ine yaku no mwaruta koguo machine iria ciekuo tha ici ni cikahota guthambia giko kiu giothe niguo na to mai mau tariu kwina kambuni nyingi muno na ni cikoretwo tukirutithia wira nacio muno na imwe no nyenda ndu maca etagwo Synergy niguo ona irofio ino wira o munene mokira rucini niguo ni ngari ciao cia ruruma pickups okay cikuite Porta Johns cioro ici ukora mohikini cigathie cigatwarwo mataoni several niguo andu magathie kioro hwaini magoka makaruta gabakuri karia magathie nako kioro kiu kireka magic nguku iria thais twina cio nguku iria cira perform wega na kuri maria marari mawega marari mana igunyo ciretwo maggots maggots cirarerwo na igunyo ici niguo to kuratuika maggots ina proteins nyingi muno na ngari wona protein iyo era ingihira ko muno gwicirio na andu nimekwenda miri yao igaceka gukaige kana ni ra process wega miri-ini ndigako ringi urakire irio ugakora mathabu maya ni meke na gwiciria John andu nimagio ni gukorwo magiciria muno uhoro wa mo tondu haria turorete twa gwiciria uria tungihota gu utilize giko kiria twina kio nigakinya handu gituthumbure tondu mathabu meko kuronekanire mundu on average mundu wi nomo muthenya umwe na Joy no witikiranie nani kungigatuka ndo ga ukorwo wari akirwe mwirio
kuria na ndingĩgĩtigara mwĩrĩ so on average no ũkũruta makĩria ma nuthu yayo niguo na koguo ĩyo nĩ 50 ĩyo nĩ 500 grams 500 grams ici ũngĩkĩruta mweri mũgima tũrarĩria ũhoro wa grams igana tũrarĩria ũhoro wa kilo 15 o mũthenya o mweri ũgĩcoka wĩke na kĩrĩa na mweri mwaka mũgima ucoke ũrĩkie na mwaka ucoke ũrĩkie na John mĩaka ĩrĩa gũikara gũkũ thĩ na is unfortunate na ngwĩciria atumia nĩ magĩrĩirwo nĩ kuoya challenge na hate speech tũkũra tuĩka nĩo maraikara mĩaka mĩingĩ koguo no ũkĩone ningĩ nĩo mahota gũthondeka gĩko kĩrĩa kĩingĩ mũno koguo tutangĩcirio tũgũtũmĩra gĩko gĩkĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũhote gũkĩ-utilize na hĩndĩ ĩyo ngĩ ndakwĩrire gĩko gĩgũtũra as long as man lives koguo no nginya twĩcirio tũgwĩtũmĩra na nĩ ũtonga ũmwe mũnene mũno koguo okorwo nĩ gĩko kĩrĩa mũndũ araruta rĩngĩ nĩ mathugumo kana kĩngĩ gĩkorwo gĩkĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩyo chairman nĩkwaragia ũhoro wa on-site sanitation gĩko gĩkĩ to nginya tũtwarage kũrĩa kang'oki kana kũrĩa kũngĩ gĩko gĩkĩ no tũhote gwĩturitĩra hau maĩ mau ũrokorwo ndũkũnyua o hau hakuhĩ maĩ mau ndũkũnyua twĩna systems nyingĩ mũno kwĩna biodigester kwĩna enzymes irarehwo thikũ ici kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekwo maĩ mau no korwo ndũkũnyua ndũkĩrĩ na kamũgũnda hau tondũ ona ngwĩciria atĩrĩrĩ hihi ingĩongerera hau hanini mbona ambassador thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩna guo rĩ na no wega kũrora maũndũ mothe maigĩrĩirwo metha-inĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩna guo nĩ rĩrĩ tũragĩra maĩ maingĩ mũno ndaka-inĩ nĩguo no wona twamarehe gũkũ Nairobi percentage ya maĩ macio maingĩ rĩ kana mataũni-inĩ marĩa twĩna mo rĩ percentage nene ya maĩ macio rĩ tũramĩhũthĩra na kũmaitanga tondũ nĩmo maraburaci cioro citũ no korwo no tũhote gũkorwo atĩ maĩ macio marĩa maroima riko na marĩa maroima thĩinĩ wa kĩoro nĩ maratiritĩrwo oro hau rĩ macoke marekererio mapacolate back to the service tondu mangĩcoka thĩinĩ wa service itũ rĩ kĩrĩa tũreka nĩ tũrateithĩrĩria water table nĩgetha na ĩrĩa tũkwenja maĩ rĩ tũgatigaga kwenja mita 400 tarĩu South Africa marenja maĩ mao ma borehole mita 600 gũkũ thĩinĩ wa Kenya tũrenja between 350 na 400 tondu water table ĩrathiĩ o ĩgĩtuĩkaga dry ĩgĩikũrũkaga na thĩ ĩgĩikũrũkaga na thĩ koguo njĩra ĩmwe ya kũhandle waste ĩrĩa twĩnayo rĩ nĩ gũ-treat gĩko kĩrĩa twĩnakĩo nĩgetha maĩ macio rĩ makinya level matangĩhota gũthũkia mũndũ rĩ makapacolate back to the service na magacoka njũĩ-inĩ citũ magaikũrũka nĩgetha magateithia mũrĩmi na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũramabatara mũno tondu ona twarekereria maĩ maya mathiĩ na mbere na kũra rĩ ti gwĩteithia tũreteithia actually nĩ gũthũkangia tũrathũkangia resource ĩmwe nene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ tondu maĩ nĩ matuĩkĩte thĩna mũnene mũno na wona thĩna tũngĩkorwo tũkĩnina o ithuĩ ene ũyũ nĩ thĩna tũngĩhota kũhandle na hihi nyongerere hanini hau bwana ambassador ugagwĩre atĩrĩrĩ bwana John thĩinĩ wa Senegal for example thĩinĩ wa Senegal twĩna kĩganda kĩrahota gũthambia siwa ĩkaingĩra mwena ũyũ ĩgĩko kia mũndũ human waste tukimete human waste nigetha tugituike mo tukihitha hanini tondu twamenyerire kwihitha human waste ikaingirira mwena uyu ikiumira mwena uyu ngiri igakorwo maĩ mangĩnyuo maĩ mangĩtuĩka recycled back into our system ati no macokio riko mathambi indo nĩ gĩko kĩrĩa gĩa kĩoro gĩko kĩrĩa kĩingĩraga thĩinĩ wa kĩoro rĩ gĩkaingĩrĩra mwena ũyũ maĩ macio magathiĩ process cia gũthambio magathambio nginya makaumĩra mwena ũyũ ũngĩ me maĩ mangĩnyuo na rĩrĩa njĩrĩgĩte gũkũ nĩ ndakwĩrire Bill Gates nĩoire ngirathi ya maĩ Senegal akĩhingũrĩrwo maĩ macio na akĩnyua ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ na rĩu mũndũ wa kariba ya Bill Gates rĩ tũkĩarie mabiũ ndangĩkĩriski atĩ nĩgetha tũkenie koguo nĩ mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ maĩ maya ndĩranyua rĩ nĩ maĩ matheru na nĩ mathiĩrĩire process ĩrĩa yagĩrĩire magathera nginya magakinya handũ matangĩthũkia nĩguo you see that na koguo rĩ thĩinĩ wa bũrũri rĩ no nginya twambĩrĩrie gwĩciria bwana John ũrĩa tũngĩhota kwambĩrĩria ku develop innovation ya mũthemba ũcio na innovation ĩno ĩkwambĩrĩria haha bwana ambassador aroiga ĩkwambĩrĩria thĩinĩ wa nyũmba twambĩrĩrie gwĩciria atĩrĩrĩ maĩ maya maroima thĩinĩ wa nyũmba rĩ tũkũmaricycle atĩa nĩgetha tũkũrie mboga namo maĩ maya maroima thĩinĩ wa nyũmba rĩ nĩ megũkũhota gũkũria itũngũrũ maĩ maya maroima thĩinĩ wa nyũmba rĩ no macoke mathiũrũrũke omo tũburaci na mũrĩngĩ nĩgetha ũgakorwo nĩ lita 8 cia maĩ ciuma kuo rĩ at the end of the day nĩ ũburacĩte kĩoro kĩu mũthenya mũgima na no gũtigarĩte maĩ mangĩ buraci rĩngĩ
tondu turathie tukiricyculaga mai mau tukimacokagia uguo no nginya twicirie uhoro wa on site sanitation na no nginya ninge twicirie atiriri ona giko kiria kiraikuruka Kang'oki na kiria kiraikuruka Njiro na kiria kiraikuruka thiini wa treatment plant iria twina cio teno ya Ruiru na kuria kungi ni kuri na andu marahota gutuika innovative ni kuri na andu mena mwiciriria wa kiriu wa kumenya ati icio ni mbeca tariu bwana ambassador uga atiriri ha no wega kunuti hau ati ni turi na kambuni cie guku thiini wa Kenya na ni turarutithania wira nao at the level ya association ya kuonania atiriri giko giki ri tariu ndakwirire hena handu kibira atumia mathia kuruga makari haciringi 10 peke yake ako kwenda kuhagira githeri giaku akorwo kwenda na turahuthira biogas ya human waste akorwo ni makara ma briquettes ni kuri na kambuni cirahota guthondeka makara ma briquettes Githurai na Naikuru na kuria kungi na andu acio othe wona wa maroro ukona atiriri ni gutuika matuikite creative tondu mamenyete atiriri giko kiria tura generate thiini wa micii itu ri giko giki giothe ni mbeca kwina fertilizer cirathondekwo kuma giko-ini kiu kwina makara marathondekwo kuma thiini wa giko kiu na makara maya kwanja maraka na mathaa maingi gukira makara ma mititu iria turathie gutema tondu riu ri turathie gutema mititu no twina giko tungihota gu produce makara na to produce energy. Okay. Mundu gwitwo ambassador. Hena kaundu ungiongera uria mundu gwitwo Martin Chege agikorwo akiaria. Tondu nima githomo giki kia rucini rwa muthi. Na githomo kirateithiria a Kenya muno makiria na ni maundu ona nie mwene. Itakoretwo ngimenya ati no tukorwo tukihuthira giko. Uhoro wa giko bwana John Orengi ni uhoro interesting muno. Niguo. Tunare turagia uhoro wa giko tutienda ona kuriganirwo ni uhoro wa giko giki kingi giki kia industrial turi ona giko bado kia medical na general na general mekeria west na giko kiu giothe nikio turaiga atiriri giko kiu no kiumanaga bado na micii itu na he tafarira tura launchire I think a month ago niguo iretwo Zero Waste CC initiative kana CC Zero Waste initiative ni ya gukorwa atiriri kuria icagi-ini gwitu kana kuria mataoni maria maitu niguo to ni tukoretwo tukirihio bia nyingi muno gukorwa ati o nyumba waingira kuu ni urandikirwo bill yaku ya waste no karehero tumaratathi niguo ugaikagia ugekira hau thiini no ni urakora atiriri kwi Wanjiku kundu kumwe ni araremwo gu settle bills yake koguo akorwo bills yake nyingi aracirorereria maundu maria basic uhoro wa giko ndarahota kusort na njira iria yagirire na tukaiga giko giki ni utonga tukaiga atiriri kuu ni turathie tariu Juja we will be setting more ni tuko tugiseti bins zaidi ya 450 gwa kahinda gaka kwambiriria riu kana mweri muthiru ni tuko tugiaka tondu turenda a pilot project tugaka bini ya kuma handu ta haya futinya niguo ya mita 4 ikagayanio chambers 4 niguo atiriri mundu uyu wa Njiko aima kuria ima nyumba yake na giko agakoragwo acotete giko giake akamenya ino ni sanitary pad kana ino ni diaper akamikia ha diaper oko ne cuma ino ne cuma akamikia gwake wa cuma ya plastic akamikia gwake o ni mutaratara mufatie murabanga uko mugukana ona riu ni twambitie mutaratara ucio na ni twakite cigana ona niguo no ni tuko tugiaka nyingi to turenda all street yothe niguo thiini wa town ya Juja igakorwo ina bin zaidi ya 10 ati giko kiirio ni uguikia hau na riria twambirie program ino no ri rogotaga no inywe no ithu tuko tukirogota no tukiambia program ino ni twamike twekire cigana ona tuone ura cigo perform no John ingikwira giko kiu kiari koragwo giikio hau ono kwa ndu kiambiria ni mari no ritu wa kumenya atiriri cuma iguikio ku niguo thima ina demarcation njega muno no arora nginya mwana umutumite hau ni arona iri ni ya cuma niguo maundu mau mothe no riu twacoka twakinya hwaine iria cia mbere cia koragwo andu ndimoki cukura ni ukire ya cuma hau gwenda ku atiriri tano guko Nairobi hena ciana cithia cikirogota macuma na ndugikiga hari uguo te
chokora akore cuma amitige ona no twende muno guo bwana John tondu hariri costi kambuni ĩngĩũka ũkua gĩko kĩu nayo nĩ watwehereria no oya cuma na cuma ĩno ndũramĩcokia kũrĩa yuma wathi kũmĩendia thĩthĩo wa cuba nake ũkĩoye cuba athiĩ wa plastic hago mũtirabanga atĩ inyuĩ no nyũmũrĩcoka mũkoya gĩko gĩkĩ nĩ tũgũcoka tuwe tondũ he gĩko kĩmwe kĩrĩtigaraga nĩguo ũgakoraga atĩrĩ gĩko ta kĩa diapers tondũ nĩ tuĩkĩte menace nene mũno bũrũri-inĩ witũ kĩu nĩ kĩagaga muoyi koguo nĩ tũkoretwo twĩna kũndũ o Juja tũrĩkĩtie kũgũra ta ĩka 3 nĩ tũrathondeka modern incinerators cia gũthĩa na gũcina gĩko kĩu gĩothe koguo nĩ tũreciria atĩrĩrĩ in the next 2 years town ya Juja gũkorwo ya model ya mataũni mothe ma bũrũri ũyũ na gĩtũmi kĩa mwambĩrĩrie na Juja harĩ mũgĩũke gũkũ Nairobi nĩkĩ ngwĩciria gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire twambĩrĩrie na Juja bwana John na tũrauga Juja na matũra marĩa matũrigicĩirie nĩguo wega umaga na mũciĩ nĩma na mũndũ akĩambagĩrĩria gwake tondũ ningĩ ndũngĩtiga nyũmba yaku ĩkĩhĩa wambe ũthiĩ ũkahoria John ũkwambĩrĩra yaku nĩgetha wona yaku yarĩkia kũhora rĩ ũkĩgũthũka kwa John ũmũteithie na hihi ngwĩciria no ngĩongerere hau hanini bwana ambassador aroiga ngwete atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa hihi mũnene mũno tũkoretwo twĩna guo thĩinĩ wa bũrũri witũ tũkĩaria ũhoro wa basically no tũgwete atĩrĩrĩ tũraria ũhoro wa fecal sludge management kĩu nĩ gĩko kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ gĩgaikũrũka siwa na nĩ tũraria ũhoro wa solid waste solid waste rĩu nĩ gĩko gĩkĩ kĩngĩ gĩothe tũngĩaria ũhoro wakĩo tũkoretwo na thĩna ũmwe mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ na nĩ ngwĩciria ona ataaramu hihi arĩa maragia ũhoro wa gĩko rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩciria ũhoro ũcio na njĩra nene mũno tũkoretwo na land filling land filling rĩ ũngĩciria ũhoro wa land filling bwana John rĩ ũreciria ũhoro wa atĩ gĩko gĩkĩ gĩothe gĩturanĩrwo hamwe gĩcoke gĩthiĩ gĩteo handũ wona gĩateo handũ hamwe rĩ gĩtirĩ na mũndũ kĩrahota gũteithia ũrĩa kwagĩrĩire koguo kĩndũ kĩrĩa twĩna bata nakĩo mũno na nĩkĩo wonaga tarĩu dam site ya Dandora dam site ya Dandora ona ĩngĩgeria gwĩcirio nĩ thirikari either thirikari nene kana thirikari ya county nĩ ĩkoragwo ĩ challenge nene mũno and it is for this reason gĩko kĩu gĩothe gĩturanĩirwo kĩmwe nĩ gĩbuthĩte kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩnyitanu tondũ gĩabutha rĩ tarĩu akorwo nĩ cuma wona yabuthĩrĩrwo nĩ kabici na gĩko gĩkĩ kĩngĩ gĩothe rĩ wona yanyitana gũcoka gũthiĩ kweheria cuma ĩyo hau rĩ ĩna thithi ona ũkĩmĩoya no ũngĩmĩkora ĩ handũ segregated ĩika rĩ no coke ũkore ningĩ gĩkĩ kĩngĩ nakĩo kĩrabutha kĩika rĩ gĩkĩ ona nĩ ũkuoya ũtwarĩre ngũrwe kana ũtwarĩre ng'ombe gĩkĩ nĩ ũkuoya ũkĩige handũ gĩcompostwo gĩtuĩke thumu tondũ basically kĩrĩa tũroiga John nĩ atĩrĩrĩ na ngwĩciria in summary nĩguo bwana ambassador ekwendaga kuga nĩ atĩ gĩko kĩrĩa gĩothe twĩna kĩo rĩ hena ũndũ tũngĩhota gũkĩmanage o gĩko gĩgathiĩ harĩa kĩagĩrĩire tutikuga nĩ tũkũhota kwaga kũgenerate gĩko tondũ ambassador augire gĩko tũkũgenerate nginya rĩrĩa tũkoima gũkũ thĩ na arĩa tũgatiga rĩ magathiĩ na mbere na kũgenerate gĩko no nginya twĩkire mikakati ĩrĩa yagĩrĩire ya kuga atĩrĩrĩ gĩko gĩkĩ nĩ gĩa cuba cuba ici reke cigwo haha gĩko gĩkĩ nĩ gĩa kabici na indo iria ingĩ ciothe cirauma thĩinĩ wa kitchen nakĩo nĩ kĩigwo haha gĩcompostwo gĩtuĩke thumu in fact tarĩu thĩinĩ wa thoko citũ for example you would be very surprised tarĩu Juja kwĩna thoko ĩkoretwo ĩgĩakwo na second phase nĩ kũrĩka ĩrarĩka na thoko ĩyo ĩna gĩko kĩingĩ mũno kĩrageneratwo kuma kũu korwo no kũhoteke gũcetwo aside handũ hamwe hathondekwo gũtuĩke atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wothe wĩna gĩko kĩa maboga gĩa karati kĩa mĩciri gĩa thũkũma kĩa waru iria ciabutha nyanya ĩrĩa yabutha ciothe cingĩhota kuoywo cigaikio hau rĩ hategũikio plastic na haikio indo iria ingĩ rĩ gĩgũthiĩ gĩtuĩkĩte thumu na wona gĩatuĩka thumu rĩ thumu ũcio no wendio tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ nao mararĩma nĩ megũka nao moe thumu ũcio na maũtware thĩinĩ wa mĩgũnda yao na ũtuĩke ũteithio mũnene mũno no tarĩu ũngĩthiĩ gwĩtia gĩko kĩu rĩ no ũkore rĩngĩ thirikari nĩ maraigua ta mena hinya gũkũnengera ona akorwo nĩ kũmateithia ũramateithia tondũ nakĩo gĩko rĩ na hihi no ngiuge ũguo rĩ without fear nĩ atĩ gĩko nakĩo no kĩrĩ cartel na ngwĩciria ona kĩrĩa rĩmwe gĩtũmaga tũremwo nĩ kũmanage gĩko rĩ nĩ tondũ wa gũkorwo no kũrĩ na cartels tondũ nĩ kũrĩ andũ nao marakua gĩko gĩkĩ makarĩhwo so they don't care maragĩtwara kũ no tondũ nĩ mararĩhwo rĩ o wĩra wao nĩ kũngania gĩko which is very unfortunate nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka ndĩragĩkwĩra maũndũ gũkũ makanĩte mwaki mũno makĩria na makanĩtio mwaki nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa ithuĩ ene tũkoragwo tũgĩte na twakiona atĩrĩ gĩko gĩkĩ no gĩkorwo gĩgĩtũteithĩrĩria na ndĩragĩkĩona ndereti tũtinagĩkorwo tũgĩtirihania nĩ maũndũ maingĩ ũngĩagĩkorwo ũkĩenda gũkorwo ũkĩmenya
kuma kuri ataramu aria tukire nao ane mari akiro andu ingi muno makiuria atiriri hihi mundu gwitwo Ambassador Martin Orodomwe na mundu gwitwo Martin Chege muri andu afata ane mugukorwo mugithie na mbere na guteithĩrĩria Wanjikũ hihi mundu angimwenda ri angikuona ko tondu hena mundu urakira kuga atiriri no akora giteithĩrĩrio niguo giko kiria giri muci wake giko kimuteithĩrĩria tondu akiona mathaa magitutengeretie muno makiria ri tuhe kiugo kia mwisho utwire uria tugwika ndugia kaundu gikorwo giteithĩrĩria Wanjikũ wa kahinda gaka gwiciria bona John no tugwete atiriri niguo nitukoretwo twi available na nitukoretwo tukioneka ndakwira nitukoretwo tugithiururuka bururi niguo tugateithia Wanjikũ tugathiururuka matura baitu o kugeria kwendiukite Wanjikũ o kugeria kuhe Wanjikũ ugi na gwiciria bona John ni uyu ati ona kiugo kia Ngai ni kiuga thina wa Hosea nyamuraini wa 6 ati andu akwa moraga ni tondu wa kwaga umenyo tondu rimwe ni tuthiaga tukaga umenyo niguo uguo no tuheane namba itu ya thimu abici citu cikuria Ruiru tukirona wabici ingi cia haria Katiba Motors no ru tukuheane ya Ruiru tuge twi kuria Ruiru Gaceru Neema House first floor room number 15 ko ungitwenda ni kuo gitukora no ngiheane namba yakwa ya thimu ngihe mwiroreri wa Gikuyu TV tuge namba yakwa ni 0723 524 742 0723 524 742 ungihurira namba iyo ni ukunyita na ni tuguteithania muno uria tukumanage ondu matiganite na uria giko kigitwika mbeca ondu gwitwo Ambassador Karanga turekererie muthikiriria witu Wanjikũ no ndimwaririe ndimwire ko no tuhote gucenjia mwiciririe witu uhoro wigie maria maturigiceirie na uhoro wigie giko kiria twi nakio no tuko tugiteithika na njira nene muno tondu ni njui twinyika tutingihota uga we uria giko ni uhumba giko kwihumba giko maundu makwa mothe ni giko turekererie koguo muthikiriria witu ni ngugite muthikiririe ngugite on Wednesday ngoragwo ndi department ini muno ya kigina kia Kenya na no ngoragwo ndi in charge wa inspections ya project ira twina cio Wednesday ni gakorwo ngiumagara ndore muci wa Naikuru to twina ikundi cigano na turikitie gubundithia uhoro wa waste management na niyo amarathondeka makara cietagwo briquettes kumana na kioro kweremera projects ya Ngũrwe wira wa munene guthie dam site ini kana guthie bins ini makoya giko kiu magatwarira nguku so andu ni mareka maundu manene muno John na njokerie youth itu ngatho tondu youth itu ni hitete kuhwimberia maundu maya na njira njega muno mwizo fio ngeithie aratakwa re megoria buci wa Juja na Kiambu county ni ingi muno nigiota kumatara no nimekundumite ngeithi na John gwiciria ni cia kinya bwana Kariuki ni kundumite ngeithi bwana Gacoki ona ngiumagara goko mucie rucini my wife no ekujete kugeithia Frida koguo twina gikeno muno bwana John ni mukoretwo mukinyithania na thirikari ya county ya Kiambu Orodomwe na mubunge wa kule mwena wa Juja ona to thirikari ya Kiambu bwana John no ngugwetere ngwire ati thariu ni turarika jiando niguo na turarenda kwaria na mutongoria uria urarogamirira maundu maria maturigiceirie ma environment na kuriona mibango turathie tugibangaga thiina wa counties tondu basically uria turenda riria twirigite guko twakwiria turenda gukorwo tukiruta wira thiina wa county 22 nigetha tuhote gukorwo tukiingira thiini wa county icio citu na twari uhoro wa management ya giko tondu tungiaga kwariria ciana citu uhoro wa giko tungiaga kwariria ciari aitu uhoro wa giko tungiaga kwariria aria maturigiceirie uhoro wa giko no tukorwo twikite injustice nene muno gwi society itu taro ni wirigite kuigua ni turae na mucemanio munene muno kuria Radisson Blue mwena CS wa mai na muno twaragiriria uhoro wa maundu maria maturigiceirie uhoro wa kumanage giko twina conference iroka mweri wa 10 na ni kuri na maundu maingi muno maroka na ngwici ona andu aitu ni maikoretwo makiona riu giko ni kiambiriria kumanage na njira more professional na njira ina policy thiini wa bururi witu ndakiona ni twaikorwo tukirekereria tabarira ya Gikuyu gwatheruka no ndikorwo ngite mundu gwitwo Ambassador Martin Orodomwe na Martin Chege tondu maundu maingi ni tungiaikorwo tukiaria no kuringana na mathaa uria magitutengeretie mathaa matikire mwena witu tucemanie muthenya wa rucio thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatheruka kuma thaa 1 nginagia thaa 3 ritwa riakwa ni mwiruri John Mo no riri Gikuyu na Dozika
no twathie na mbere kunengeire kimanjika kia mbeca tigate no tumari twage Gikuyu TV utume kuri 404 no tigire ati thimu yaku kura kwa M-Pesa gukira ciringi 10 niamu icio no cio ugukorwo ugitinyo ni andu aingi matumite na magakorwo makihotanira ona weka uguo korwo gituma ritwa Gikuyu TV utume kuri 404 na ni ugutigirira ati no wakorwo ukihotanira toria andu angi mathiete na mbere na kwihotanira ari hothe ugikorwo ri urokigia na muthenya mwega na ke mwene nyaga athie na mbere na ukugitira ithwe na Ambassador Kalanga rodumwe na Martin Chege ni twakiinuka tukiuge bye bye. Thank you. Asante.